Charles Mwihia Muriuki akinyirio mbere ya mũcirithania Abigail Mshila igoti-inĩ inene rĩa Nyĩrĩ gũthomerwo thitango ya kũraga, thitango ĩrĩa akanĩte. Ukiwa msitu wa Ragati iliyo Karatina, ukiwa na mafikira mabaya, uliweza kumua Gideon Kang'ethe. Ni kweli ama si kweli? Mũcirithania augĩte gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũima bondi no amũhe mĩkana ya ũrĩa agũikara agĩcira. At any hearing or mention of this case, you are not to interfere with witnesses, prosecution witnesses. You are to be of good conduct during this period of admission to bail. In case of any breach of any of the terms and conditions of bail, the same will be vacated. Okay, and you'll serve the rest of the period in remand. Okay? Muriuki aratuĩka oragire Gideon Kang'ethe mũtitũ-inĩ wa Ragati mweri 26 mweri mũthiru. Rĩu cira wake ũkagwetwo tarĩki 21 mweri ũkĩte na gũthikĩrĩrio mweri 11 Dithemba mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Rware, njĩtagwo Martin Mũnene.